Muthenya wa nyamũ ũkũngũagĩrwo tarĩki 4 mweri wa 10 na muoroto wa kũmenyithania na gũthomithania maũndũ megemainie na ũramati mwega wa nyamũ o ũndũ ũmwe na ihoto ciacio. Kaunti-inĩ ya Nyandarua muthenya ũyũ ũkũngũĩrwo itũũra-inĩ rĩa Ndũndũri wa ndini ya Mĩrangi-inĩ kũrĩa anyiti itemi matiganĩte mwete mweke ũcio kũhanda mĩtĩ na kũrigita bunda iria mahũthĩrĩte irĩ kĩonereria kĩa ũrĩa nyamũ ibatiĩ gũkorwo ikĩramatwo. Arĩmi mena ithenya inene ũhoro ũkoniĩ ũrori wa mahiũ, na mbere nĩ gũkorwo makĩnyitanĩra na mũrigitani wa mahiũ ũrĩa wĩ hakuhĩ nao, ũhoro ũkoniĩ kũrora mĩrimũ ĩrĩa yatuthũka ona kũheana riboti na kũiga rekondi cia iria cirathiĩ na mbere ũhoro ũkoniĩ kũrĩithia na kũrigita mahiũ. Ndagĩtarĩ Vincent Oro wa gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Brookes State Africa augĩte mĩikarĩre ya andũ nĩ icũngagĩrĩria gũcenjia kwa mĩtugo na mĩikarĩre ya nyamũ. If you take good welfare of the animals, then the animals will also produce for the good welfare of the human beings. So that's what you are saying, that you take good care of animals and the animals also take good care of you. Anyiti itemi na aramati a bunda mathingatĩte arĩmi kũrũmbũiya mahiũ na nyamũ iria ingĩ wega na njĩra ya gũcihe irio, gũciga ciugo-inĩ theru gatagatĩ ka motungata mangĩ ma bata amu oro nacio no irĩ ihoto ciacio. Tarĩ wahota gũkora nginya nyamũ yaunĩkire kũgũrũ na gwathire gũkĩnyita o kunĩkĩte. Ũndũ ũcio niĩ ndamĩona njiguaga nginya maithori ta mangiuma, tondũ nĩ kũrigwo ngarigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ na nyamũ ĩno tũrage mũteithagia no ihinda rĩrĩ ũgakora nĩ ariganĩrwo nĩyo. Rĩu rĩtana rĩakwa nĩ atĩ andũ othe makorwo makĩmenya nyamũ no ta mũndũ. Nyamũ ĩkĩigua ruo o ta ũrĩa wanaigua ruo onayo noguo, na hĩndĩ ĩyo ĩraigua ruo nĩ yagĩrĩire kuona ndagĩtarĩ ĩthondekwo na ĩcoke ĩhurũke nginya ĩhone. Gĩthomo kĩrĩa tũthomithĩtio kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũmenyete atĩ ciagĩrĩire gũikara wega o ta ithuĩ andũ nĩgetha cikare cingenu, na ũhoro wa nyamũ gũikara ingenu nginya nĩ yongagĩrĩra nginya ma products ciao. Ũkũngũĩri ũyũ watabanirio rĩa mbere kũrĩ tarĩki 24 mwaka-inĩ wa 1925 nĩ mũramati wa ngui woĩkaine ta Heinrich Zimmermann mwena wa Sports Paris Berlin Germany, no ũmũthĩ ũkũngũagĩrwo tarĩki 4 mweri wa 10 ta kĩririkano kĩa Francis Assisi, patron wa nyamũ na marĩa matũrigicĩirie. Oro ta andũ nyamũ oro yothe nĩ ĩbataraga kũramatwo na kũrũmbũiyo wega na njĩra ya kũhe irio wega, kũrigitwo ona kũheo rĩera rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩgetha ĩkahota kũheana maciaro marĩa magĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Ndũndũri Mĩrangi-inĩ, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.